Njoki tikere mwe ya remiro nego kiderya nikumenya ya menyire ati niguo iguthondekere uki uria mwega no muhaka ikorwo icereire mahua maingi na mahua ngorani nie na ndire ni nyendete gucera ngikumathira uhoro mwigi wigi urimi mwagiriru na muthenya wa muthi njerete county ya Naikuru kurendera menyithio ati arimi kuma mafururi ngorani ni macemanitie nigetha makorwo magicindana monanie no urahuthira murau uria kwagireire na timirau iria ya ngurwe timirau iria ya ngombe ni mirau ya kiriu nigetha turime urimi digital ni jitagwo Muciri FM urimi digital tafarira ya umuthi ya kayuka murimire ndirenda tuthie mugunda tumenyithio mirau ino ya kiriu ri ni ate ikoragwo igika na macindanaga gwika ate tutikiumane thutha wone no tukumenya maundu megie urimi wa kiriu Modo na teri matiuma naguo Ongmaga teri ni nanokuo arigagia Na emuhuro uyo wariwa Akau hudhira kumadha ufosho wake Kuhitukira kurima mimera gurani Hau haa kurima ni hotori Natodo dake hota kuhudhira moko kuru udhani ya teri le Agatha odeka ido gurani kurigana na uhoti wake Ego kumota idhiriria Maguka maito makihudhira miro Nokumana na umidhio munini na minoga meige Eo tugitaya nilia na kwayaga shebe Karea ona umuthi tuhuthiraga. Na mumahida o urema rashejia jira shaurimi na gunogu wa irashejia. Na uhuthiri wa mirau ukamu kiruwa kumana na ukuhuthia wira inago kirima wega makiria. Mirau ya ngobe na fuda ni miega. Noya matiga ni miega makiria. Eno ni otokoro la umuthi. Tukiro gore liya mashida numa mirogo itada tunakana maadhe yodhe makurima. Ni mo World Plowing Contest. Maremara harere ilio muguda wa Gogo Geri, dhukuru wa madha wa muma iguru wa Egerton, mwena wa Joro County ya Naikuru. Furudi wa Kenya naguo dogetika guna dhudha, tukaruga meriru nejaba igere shioi kurema tokuwa ya ishebe. Mutogoria wa furudi niwe urahigurira igogona lere, naratu hemwe hoko atuwezirika halime hoto rete, tukashiridhia uremi wa kireu. And we're grateful that you've chosen Kenya to host this event this year. And we look forward to participating also in future. As all of you know, agriculture is the cornerstone of Kenya's economy. And this is an area that we want to pay a lot of attention, especially with regard to mechanization. Some of the plows I saw there, I've seen for the first time. So we need to also see, tutasaidia wenzetu pia, tuweze kupata equipment kama hii kwa wakulima wetu. Na ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutoshea wa Kenya wote. Na niguwa wota huko makiria, idwe asho omogoda. Eno joki yu magarete Kenya County ya Naikuru taugoda kumenyithia ne University ya Egerton. Kure tukoretuo tuki korona ashida ni kuma mafururi mirago ere na ere. Mokite kukugwitu negeza makoro magishida na gukoro makirema ure kwa gireire. Gwiraga kurema toko ya ishebe. Na mudhenya umuthi dina professor wa University ya Egerton. Arajira ona kwa ya muraure. Tomurau ure ate ure kikoreria. Na dina kehane ya tukoro tukereria maudumaya. Professor. Gakena muno ni gukorwo ati ni wanyita ugeni uringi. Na ni gakena muno ni wegutucera. Ni jirega Naikuru ringi. Na no we wanyitire ugeni. Na gakena ni gukorwo unyamukirite ria keri. Twambe tumenye University ya Egerton. Nio ikoretwo icagurito ati nio igukorwo ikinyitithania mafururi mirongo makiria ma mirongo iri na meri. Niki gitumite hihi university ikorwo nio ati kumamukira macindane. Kindu kiria kinene na University ya Egerton ni urimi. Higo ciothe twaragia urimi na mbia iria ciukaga kuma mabururi ma nanja ni undu wa research hari igana ciringi mirongo kenda na ithano icio ni ta kuga 95% ciukaga faculty ya agriculture koguo urimi ni wikiriirwo muno guku Egerton na guku macindano mari twi na mugunda wa ika makiria ngiri inya na kuria university yaketwo ni makiria ma ika ngiri igiri koguo twari uhoro wa university na mugunda kwika ngiri mugwanja na eroreri manajuria hihi macindano ma kurima ri ni mundu akoyaga cembe agatengera nako kana hihi turaroreri uhoro waki ta ni tondu mahe hihi history nini tu ya macindano ta maya uria majirie na nikii giatumire hihi andu metikire gukorwo makiuga ati ni tukwenda kumenya kurima uria kiriu macindano maya mambiriirie 1952
na umuthe tukiari yogu kwena mapururi mirongo itatu na meri dhini wathi alia makola kumageshi idano horo wa kurema na Kenya no mapururi wa Afrika ukolo kuhari mapururi machu mirongo itatu na meri kurema to kurema ado tele maari magana mirawe ya itago deep plows luu uremi wake ureda mood plows ili hotaka kuchiba igakomeri ya tiri ikagarwa tiri niguo ria ria ri na iguru rigathikwo rikabutha rigatuika thumu niguo mumera wa uhanda wathiithi ugathie kuria thumu ucio no disc plow iria andu aingi maratumira riu cienyuraga tiri gutari mufango no tuge gutari mufango gutari na mufango gutari na mufango uri mini no tukirora ona tukiendaga mifango ri ndirobe twitikire hena gathina hihi we ukirora ta professor na uri amukora mugika uthuthuria ni thina uri kuonete we ungikorwo ugitucokia na thutha retu rakorwo tukiuga ati twenda kugacira uri mini turenda gukorwo tukihunia ta bururi ni haturahitia maudu ni mere umwe ni tukure machinani ni tugaite migunda muno ikanyiho gakora imwana inyanya ciena ikemwe kana igiri makagana mugundo ucio karurimi karurimi ona gwa gwaka gutiri na ko ni metekanirire magayo gachuje kanini make nyumba ithie na iguru tondu rera ine gutirakiendi mugundo ucio ngi wothe utigwo wa kurema ithu tukoro tukihimbiria ati ona uiguano uiguano tondu oria turatemega no gu turatemega kinya kinya mugundo oria turakoro tukigayana ona ko no kuota andu machoke ichagi make handu hamwe niguo makaheo mai hamwe makaheo horo wotheru hamwe migunda gatigo ya kurima uguo na niguo kungikoo kwi kwega thina uri ungi twinaguo ni ati andu ethi matirenda kwihaka tiri marime marenda guikara ovichi no matirenda kugia giko na majuragia we hihi ri uthiaga mugunda ri ningamera ni ngoro mugunda maita mare maingi na no hotaga gwithamba tondu hakire na kanyamu karauma ho Leo kile keho ne ate adwe then magire ne kumenya urimi ni urarehe umithio muingi muno na bururi u ungera kure mawega ntukugia na thina wa irio na mungikwa mutari na irio cia kuigana ni mugutuika ngombo na hau ni ho turahitiria gukoro hingo ciothe turakoro tukiuga turenda technology ikoro igithie na mbere no urimi witu ni turathie na mbere na kuhuthira gacembe okareagana tene ni twaririe kuringana uria urimi ukoretwo ukigaruruka kuma ria twari magana miro na riu turarima na machini hihi ni hatu turi ta bururi na hihi ni urona tena hena mwihoko hihi hena mwihoko mune tondu thi yothe ni marabangire mwaka uyu macindano maya makurima tondu maya ni macindano makurima makoo me Kenya ikuna marona potential ya bururi wa Kenya na ni marona andu ethi mangiringiririo bururi uyu ni ukuhota gukuria irio cia kuigana na kinya cia kwendia kuu nanja ne tugithikiriria mĩario ya president ni akorwo akiaria na kinya minister wa girigaca ni akorwo akihutiriria hari cabinet secretary wa girigaca ni akorwo akihutiriria horo wa crop processing uko tugitikira machine cia kiriu ukorwo tugitikira ona kuhuthira kuma matinga maya tugathie matinga macio mangi hihi inyue ta university ni ata mukorwo mugika nigetha gukorwo mukiamukira njira cia kiriu njira iria igukorwo igitutwara ikinya riu ringi mbere utige githomo kigeni gikuo riu university ni ratho midia githomo kiria kiganeire ona rimia mwe ta kuma Lithuania bururi we Europe marahirwo machembe ni department ya agricultural engineering kuguo indo twina cio ni turathomithia rutwo kiria kiho ni attitude change iyo ni kwendekana ningetwo uria mugathe agweta bururi wa Kenya ni kwambiria gwiciria uria ungigura machini niguo tukorwo twina urimi mechanize tondu twatwo haria turi magana gachembe dugota kuri maika 10 na gachebe no rimire ikemwe kana igire at most na ni tukwenda murimi uga akahota kuri monako ne ika 10 ika 20 ugo gakuri irio cia kumuigana family na cia kwenderia andu aria angi kuma hu irio icio ikongerera value ni yitagwa agro processing niguo murimi akongerera becha onako no kindu ta matumbi one of the value addition ni kuvanga matumbi macio titraini to box niguo gathi supermarket mudwa yoga ka box ka matube matatu matada tu 20 tokinyo koro kiringirio ate nokinya wa memothe acha tokinya ehe ni tukoretwo na kihigisha kinene na ni wagweta koroke attitudes bururi-ini wa Kenya tukona rimwe andu matwariro machine ta macani ni kana kahwa ini cia gumataithiriria kuruta wira uigwe andu makauga SI si machine iroka gututunya wira we kuringana na uthuthuria uri mwikite na kuringana na machine iria mukoretwo mwamukirite ni wira irakorwo ikiongerera ukiuga machini ni kuongerera ciongagira wira tondu ta ndwa maracindana guku okaragita kena derepo mwe na kuri na andu ana
ago gathondeka na kumenya murao urari matia kugu machi ni kuongera ikongerera wira na ciongerere umithio wa irio anake aitu ni makoretwo makienda guthie makoleji makienda guthie mathukuru no turenda guthie mathukuru ma wira muhuthu ndikugwenda kuga wira wakwa ni muhuthu no kwi mawira ma urimi matakorwo makiendo mawira ma moko mawira practical hihi nyuta university ya Egerton ni muthomithagia mawira maya ma moko mawira practical kana mugithomithagia ta ndikugweta na tuiguaga ati mathomaga utuku hwaini rucini magakorwo na degree nituthomithagia mawira ma moko muno ono ngirora guku riria tu make wajaini twina arutwa ingi muno marateithia arimi aya kubanga uria makurima koguo arimi aitu ni moyo uhoro wa gumenyerera nguku ngurue ngombe ona gucimba na turagita na guthondeka indo ta silage koguo tumathomithagia practical education na arimi aitu aingi arutwa aingi aitu ni marathii na kuja na makambiria biacara cia urimi na hau urimini ho turenda gukorwo tugithondekera mbeca no urimini to kinya mundu okena gatingata gaka akorwo agikore ni tumaririo uhoro wa kinya njira ingi cia gukorwo ugithondeka mbeca o urimini uranjira urimi to kuingira mugunda na murau ni mawira mariko hihi mangi makoragwo urimini urimini ukoragwo na icunje nyingi kuri mundu uri uthiaga mugunda kuri uri awendagia fataraitha kuri uri uthondekaga fataraitha kuri uri uthondekaga dawa cia guteithia mahiu kuri uri uthinjaga ngombe kuri uri awendagia ngombe andu acio othe ni arimi tuciitaga value chain in agriculture na arutwo aingi turamathomithia uhoro wa value chain na nitwina kothi ya masters guku Egerton iroraga value chain cia urimi no ngenda guthoma urimi muno he magazine ikoragwo Nation every Saturday ne yandikagwo ni andu a Egerton ona korea dagio ni Nation na le tukoragwo tukinyitanira ona people daily gatheti to ona tv to ya K24 na kameme ni tukoragwo tukimarehera tafarira teno cia kumathomithia no no nyende hau agweta tondu machine teno yakitwo ni mundu ni twaririe anake uhoro wa gukorwo makiamukira nginya uthuri he mundu wina kiheo aigua no athondeke kaundu hihi no athomere maundu ta maya kinya magukorwo agithondeka machine ta ici na kiri akiri omugundaine ona ko ndara kihutania na tiri Machini taishi ona arutu mageaga guthondeka mirawe ino ni agirine guthondekwo ni andu ajua kali na mundu ukwenda kuingira mwena ucio worimi ni wage guthie gucimba no atuike ni wa support services agathondekaga mirawe tenu ere ha hera onanio handu wa gutumira mirawe ile turatumira itagwo disc plows ina jua kali ni mako uteithika muno ugo ure turathi na mbere na kuhimbiria njira ici no ugo turakorwo tukihingurira andu aingi wira mawira maingi ni makuoneka ni undu wa urimi itagwo mechanization of agriculture na ni kuhingura maundu maingi muno biacara nyingi hari mundu uri uretigira guthie tiri-ini agathondeka cuma cia kurima ritana kuri president kuma kwi president na atongoria na kinya county ni tukoragwo tukiuga ati ni turenda gukorwo tugicokia technical colleges uhoro wa polytechnic iria ciari kuo ciakorwo igithondeka mawe ciakorwo igithomithia anake aria matakihitukite to nginya andu othe makigie niguo uramenyithie no acio angie hihi ungiuga ati thirikari cia county ikinyitana ati akinya kuria icagi-ini kinya guku mataoni-ini guothe nigetha tukorwo tugigiukiria kinya ruhonge ta ruru rwa urimi na njira ciothe Thirikari cia county ni ikwenda ciecirie muno county onako national government ni raka polytechnic counties county government igerie gwaka polytechnic o gichagi ka every location niguo arutwo aria matange huta guthie kuraihu magethomithia uhoro wa kurima uhoro wa value addition na to mwaka ukorwo uri na ona mundu ugite D kana E kuri kaundu angithoma ahota gwiteithia na ahota kuona ubocho wake wa o muthenya kuma urimi-ini no nyere kumenya njoro mukoragwo ku hihi mundu angiuka ngienda gukorwo akimenya kinya maundu ta maya megie urimi ni njuga handu hothe hena kanya ga guthomithia murimi no kinya ngamwerera ni ha akumuona atia njoro nuoke angikinya njoro uria kuri Egerton ri gutiri mundu njoro utoi njira ya Egerton no tukoragwo njira ya kuma njoro guthie Maunalok na ni kilomita ithano kuma njoro town na hau nona mundu nuoke na maguru erutaniri nigetha akimenye maundu maya athome maundu mori na tugakena muno ni gukorwo tunyitite ugeni guku na no tuguthie na mbere tondu ndiramenyithio ati ona haya arimi marathie na mbere na kuria na gucindana na tugukorwo tukinyitana nao nigetha tukimenye maracindana gwika atia na ni ata mareka asante sana asante sana na mwiroreri wakwa andu gakorwo ugithie haraya tondu ni no mai gukunda ngicoka ukungora kuria mugunda kuria kwina acindani marakorwo makionania Kenya ndirakwirire twina acindani eri nigetha makorwo magicindana guku ri ni atia hihi makorwo magika ndugathie haraya onayo kimenyere. Okay.